hali ya wanaume. You want to have one good, a beautiful girl. Yes. But you also want to corrupt the rest. Renda. Okorwo no mwali waku. No na yake othe bandu kura urame urenda. Na ndenda waku endo. What kind of what kind of thinking is that? Yes. Riki maundu makahana nginya thamana arema. Tota riu naigua ni advice njega muno iraheanwo ni mundu rume akihe muhiki. Yes. Amwira yega muno. Tuciere twaku. Kero tugatuika cagi hia. Na nona nginya hair-ini ino yaku. Yes. Kuhindi kari seed. Ante magoro to kaya me. Now let me tell you, even that burst of yours. Yes. No, we irorete thaketa. Kwendika kore irorete thinacera ya rucini. Advice. Yes. Advice. Okay, mwira gohoro wa rume ari angi. Mwana me undu hingo amehuge. Ya mehuge ati anga ndukurano na mukingo. Ino ni mwire tu wendete ni warahe uhoro ucio. Yes. Ari otendete ri. Wina we Airbnb ne kuo inao. Kou. Ndukimera oguo. Okivarire gukira wambo gatamu. Exactly. Exactly. Yes. Ona ni mundu akirore tondu harire after all. Ndaigwetha wacimbo ina rwimbo na ndika ni rukoragwo guku rwimbo ru. Ndika ni rukoragwo guku. Nero riko. Ero rwaraiga ndina ngiri 40 muhuko. Ndie rwimbo rukoto i. Rukoragwo ni wira teaching nene muno tiga no kurukuo ngiruku. Rwitagwo taru. Rwitagwo ndia kuria. Yes. Arikararia mwana iga kaundu kega muno kangenagia muno. Korwo mundu no weke atia no athikiririe. Uthikiririe. Skiza. Ai. Aigua. Kama kisingi ondo rambaru. Yagete ngiri fote muko. Yakiri ona denita na gote. Yagete ngiri fote muko. Yakiri ona denita na. That's being very frank. Endo adi koisi yanguli. Atia. Kiri ya kwa mandu nyumbanile. Bendera ya likie alurukio. Very frank. I try like to the point. Atiriri tio thina ati ukipitia kule. Avana. Mlego wa upinzani. Kusida ati nikitaka kukubaia sijui nikununulie nini. Aramwira we etia nyamu. Etia uba. Ogore kuna. We ngora hana. Ngora thika hamaki. Ndie na kengwira ni badu direka atia. Drata bruga. Na akamwira kwanja in my pocket. Yes. Ndiagite ngiri 40. Ogwo ukaweka mathabu mana ile. Exactly. Yes. Oro muthoni hano araria ri. No ngure that's a very difficult offer to resist. It's a very difficult offer. It's on a Friday evening. Exactly. Or a Saturday afternoon. Thank you. Yes. We are single lady. I'm telling you. Riu menya atiri azoga kwira atiriri ndiakiria uradia. Itana gute. Wasimbora zoga kongera kega kurigana na research ya gere ngite mena Ipsos ri. Wendo wa thiku ici ndi ndiakuri. Yes. Nditiguo. Na kwa kabura wake eka tone kita wake na nyamu reta ko steady money ri. Wage igiri atia. Waganu wa thimu urio mbere. Tokoleti. Ethoro no riu reta ni no waganu. Yes. Kuraigua ndiakiria uradia. Itana gute. You see? Yes. Kogo there is future. There's no future. Atiri ndogi arenda nake. You see, na riu ni how ni hoturi by the way even today. That's where we are. Yes. That's where we are. How ni hoturi. Dare hinde ngĩigua mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩ ararĩ na friend yake ũranegenaga na nĩ anake aya by the way rika rĩrĩ akarũri nĩ arĩ girlfriend. Yes. Na girlfriend yake nake nĩ rĩ mũthuri mũkũrũ. No anyita. Yes. Akana mũthuri ũcio mũkũrũ amũikĩirie mbia na akamwĩra ndagũtũmĩra tuge nĩ ta ngiri 20. Ithano negere kamũndũ kau gaku nĩgetha gakire. Ka boyfriend kaka kijana. Ni kana kero ithano gakire. Kena inegene.
Gutinda kumuria acereirwo guo kana aga kwera thimu niki na koga kiona ate message iyo yes akiuria muthuri uria kumwira we njikeria ri we ndanengerire thondeka muthuri nijeke muthai mubaba nijeke uthira kuandira acio nĩ thirĩ na no mase oi wazi kwa kiwa warake me ore arauga yes he clearly knows whatever he's saying ate kamorire kamorire akemwira ndauga kumuhurira kumunegenia ate kaire tu kauga korwo nĩ ka girlfriend gake aramwira kamwira ri we nawe ri wewe ulimpatia 20k yes na nikaona hiyo message umemwambia amenipatie 5k anipatie 5k hakunipea basi wewe nipatie nitumie tu direct ndio ndo lapa yangu Otire na maze acha kuna kitu kama hiyo nikaraigua ati wendo wa thiku ici ni ndia njike atia ni ndia ngurie riu gitagwo wendo by the way kibucitwo na ndio haria gitigaririire riu tondu na wathie kwa nyunyiri maundu maria marekanwo no tamaya no kana guku bururi-ini wa Ithiramu hihi yes ko hari ndu tigaririire acio ni metigirite kai kidogo na guku guo kiraundi no ina guku ri andu mariana makehura miromo ati ndona na gacokia lipstick na ngela ciakwa ringa ria karuri na ngurubu yao amwira nengere ni ona kwanjikiria direct akunipea eni karahuria muthuri ucio nawe tondu ukiri ithe wa ciana ri ono wi nake ukiri o mwana ni thio muikeri waikirie tondu urena ukamwenda ningi kumwita rucio na ndura mubatara nigetha gagikire weekend one ukone arakombatia na nyuki yes wathi kurwa migunda na ukahurwo ni ruhuo rwa kirima things have really changed yes tough times ahead urona guku wi ukonaga andu tari andu athingu na horeri aria me ngoro njega cioirwo nĩ tha na nĩmĩ ciao itarĩ njambanio hakuna kitu hakuna ndani hakuna there is no soul anymore gũtirĩ na nĩkĩo raigua ciĩna audacity na courage ya kwĩra mũndũ we ĩka atĩrĩrĩ ona ũngĩ akĩra mũirĩtu enda kũmwĩra atĩrĩrĩ toya umba ũngore hanai ndĩna ngiri 40 mũhuko ode kire ũrandeita na gũte na rĩu marakenera ũguo merĩte ũguo airĩtu ni magakena mũno by the makaiga my boyfriend is toxic marenda andũ toxic niĩ ndiendaga andũ ya softy mimi sipendangi ma softy wangu ni hardcore arenda ma toxic wangu anakwambianga vizuri ukuja unipate mahali na kuita sahi ama ukose ni sawa kukuja nitaita mwingine thank you those are the men that they are after na ithu ni gutwatha ithanaga nginya mundu akwirite ria mbere ni ukona kahihi ko mwirire uru no nginya mbere githie riu ucio ona toko wasubuda aringitie kuria nyama iyo atakinyite hau akiri hau kwanza no igwa riwerero tiete githi aretwo ya ngari we u na ihenya ikorero tiete githi koguo na ndero amenye uria gukinya ndegwithamba no kuhura nguo no gwikira nguo na kuhura marasi anunge wega yes akore hau kiria lipstick na kiria ciaroka akiakagira kiria-ini ngari-ini toniero hena pote akigwa hena ngiri pote muhuko Did akwira ofa musetho by the way my friend you go out there and do your test and that was it do your polls thiogeria na kou by the way wira mundu ucio goro icio irahuthika no wacu no njurie ku handu hakumwira no njurie kana hihi no hote kuria mundu kana ona o guku tuige kiuria andu eri atatu guku atiriri ndakwira ngakwira atiriri bata ni ukorwo wina mbia ndo hata kulika mundu ithe rake ugairi sade ukimwira we ukumwira ni wina research ureka ukumwira ni research ureka na gwatinde agiuka niki angigiuka ri ndukire mure niki thino niki utonete utire you are going to deal with her yes todo that's where we are yes hau ni haru turugameire
tumesimamia hapo hau ndio hali utole nikiuraigwa leo ukarigagwo mapenzi sasa iko wapi hamna mapenzi tena hayapo ararora niki wina kiobe yes Rugo agweta tu na agweta uguo maundu macio mothe aramwira na mathara uguo ni tondu hena ciringi ngiri 40 yes cina ena cio muko aramwira undikire urande ritana gute yes ona he mundu inite boru weta gwatia he mundu inite karumbo kari kega muno koragia ati na nikio niho maundu marathie mathukiire muthuri kau kari angaga githungu tiga rura wa subu ona ni toxic rura wenyewe na twikate no ni njira iria anake marauhana nayo riu ri hathiri undu aiko ni tondu no igwa riu akeina haha ndaraina ari muthuri ati mukuru ri aca haha ni ti mwanake atiriri na gikorwa anake onao ni maroya thimu cia hiki acio marora makona kira matumirwo magatumira makahurira mubaba ri ni sauti ari ni direct atiriri mathuka ona akwa kimwire we nawe turara handu ngetha mundu na kumuthuri mukuru na kuwe uri kweaga mbia uturaga haha unjiraga kandu mbia cia maguta kandu mbia cia njuiri exactly ndwethe muthuri na ku mukuru na mundu mugi ni mugi yes riu ni ucoke wiki atia ni ucoke wiki atia he mwino inite atiriri oigaga atiriri aigete etagwo atiriri etagwo Tina Tana erubo ko Simon retagwo what's love got to do with it already akauga atiriri akaiga what's love got to do with it what's love but a second hand emotion yes second hand emotion emotion zia mutuba we mutuba wendo happy mapenzi azoka kaiga atiriri what love got to do with it who needs a heart when a heart can be broken yes you know, they don't need a heart when they're approaching these things. Because a heart can always be broken. Yes, so we are going there with our brains. Not the heart you last leave the heart at home. Yeah, love is a second hand emotion. Yes. Yes, hata ukikuja pale mimi najua hamna mapenzi pale. Yes, ona mwindio kinikesirwa raina. Wetako waja asali. Arauga atia. Tia kwa woma. Aka ndungi hota. Die direct. Ugarorenda. Ndiro ndwekaniria ka meito. We ngwe wega muno kunyaga ugacoka gatiga kihaniriwa. Mau ni atukinyete muthuri. Au ni atukinyete. Gwa muthenya omwe tu auguo witue by the way mburiri ya muthemba. Wanirira guku social media. Yes. You need a wife. Yes. Joke jira mundu DM. Yes. Auguo tu. Nigetha matiga itigakioneke hau uguo. Hagoka nginyangi. How? DM ine yakwa. Atiri mundu utagoka. Why they want to be married. Yes. Yes. That's the situation where we are now. That's the situation. That's where we are. How ni hoturi. Tumefika hapo. Hamna mapenzi tena. Ile mapenzi manembeta kwa mapenzi ya dhati. Ile ya kufa na kupona. Ile ya shada na pete. Na roho yangu yote. Ile yagekwa na mukogogo. Hiyo mapenzi. It was thrown through the window. Agwiciria ona haria magwire gutire mundu uyu. Mundu aragotire. Na isi marenda mundu toxic. Yes. Mundu akoma heartbreak. Mundu gutuma makaiguaga they are unsettled. Yes. Ti mundu atendera kirogo ati arenda twarie nake mathaa meri muthenya akurutirwo ku. Tatoa wapi? Yes. Maisha imekuwa ngumu bana. It's always soft. Ni marahota kujagwa andu atatu. Yes. They can juggle. Agakorwo na andu atatu matikamenyana. Ona mangimenyana ndaramaka. We waigua no wahotwo erera. Ukiri kundu kurathi ukiri mundu mutumia urathiruka ukuhikitio ni athuri eri. Na ithe rathiruka uko na ithe kari muoyo. Ona yo goga ndokoragwo na athuri atano. Kana ugataka wa Tanzania. Na kuanga na ume watano pale. Mabwana zake 5 of them. Na kaiga gutiri atakeire.
nake akoragwo enjaga mahiga kũu marĩa magoro mbia ta reke tuge ena Gĩkũyũ mbia ta Gathia takoma mbeca ta gũthũka mũtwe ũcio rĩu ũthiĩ aigaga ũthiĩ atakĩire what love got to do with it? Love is a second hand emotion. Hata leo maundu makinyite ni mutuba. Mtu akuja hapa na kuambia nakupenda. Unajua tu hapo ni uongo. Sema unataka aje. Safi basi. Tika utidoge abiririe nako. Ndinagirie vote. No na vendera hali ri harurukirio uguo we. We ni ulimenya njitagwo wacu. Ode kire orandea. Itana gute we tono ndigute mwisho yes na drama yakane after this yes you don't know so you hurry up ukisemania na mundu ucio by the way no isiria athie mission ya guthondeka mbia nyingi muno ukisemania nake kana umwone ake dress agikira nguo ihenya riria naryo ndakora ndia gwithamba no nguo akuharukia nguo na kucoka kwihura makolon Athia kihakagira kiria ngari-ini butu ikoragwo cicia kugatheka no kugatheka icio itikona maundu maingi lipstick ni gukugwa kamwira rutitwo kuria ararutwo hara rwesambu akinyoka magis agicomoka hau by the orona hana ndori hana ndori na kenera ka mathabu mana ihenya ngirivote aga mathabu akona ndekwaga ithatu tondu mangikihũthĩra kumire on the lower side ndekwaga ithatu na inuke muhu ndakweria gikwera ndonetha mundu ungi oritie guku akoria terrorist no na agicokia wega muno akiwa terrorist ni mundu rauma nyumba na ciringi 200 agicoka na shopping so ni terrorist Moikiuma nyumba na ciringi 200 agicoka na shopping na pia shopping kana shopping yenyewe na shopping yes na kiare kama thuma ihenya aya uyu akirikania nake ri nake ningi acoke ningi oyo ngi nake ostirwo oyo ni ungi that's the way it is ni muthiururuko akiriguo nugo kabana riu hathiri undu ungi because it's atana because ire twikire nginya mundu ni wa umwitendetie ati no muthi ati uka na okay hey ni mwariga umo ina kiugo kiario kihuthu tu tondu kunjirite tende kuga ndiuma mubango-ini waku na ona nie nyuma na maundu makwa ngubangite very good na no horo cio gathire hau nayo kauga ni sawa niturikia ria muthenya ungi thiku ici monaga thaa igiri cia rucini akwandikira toga form Saturday rucini Saturday ona ndukirite wega kwarikia toga form ko ni urathie na nyuki kurora migunda mutagia wrong agmeya gucoke sawa karigwa atiriri marereirwo ku maciareirwo ku ndugu wa macenjirio nu watumire morage thamiri magikorwo ati matire ati kiria thina wao tu no kiria mundu aricoka nakio hathiri undu ati between kuma nyumba na guthie kuria mwathie we ndaramaka arirora kiria ainuka nakio akiinuka agicoka nyumba iyo auma wira guku kunge guothe ni oragite thamiri na muigui macio mothe ni oragite nginya uikaria hau ni aramenya ni wira akira hini na ni kuri araria arakimenya kiretereire ena andu araicinda aranyita nguku kaundu kangi ukonaga anyitete kari kanyamũ getagwo ka flute nigetha ndikaingire guku ndwara-inĩ riu amenyitete ũguo riu araruma ũguo na mĩthia ya magego na ningĩ nigetha ni aramenyera lipstick ndigakiume koguo araruma na magego hĩndĩ ĩyo nĩ aramenya hĩndĩ ĩyo job akira akimenya na maundu macio mothe areka ini hagutakiri undu ona ungi wiho gatagati-ini kau anajua ni job kuma auma nyumba tondu in fact ona mwacemania na andu acio na muikarania nao the ndu mutikikari uhoro wa kugura migunda mutikikari uhoro wa ciana mutiaragia uhoro wa rucio ona hangiuka mundu ungi hau mundu mukwambiria kwaria biacara nake ugaga ni araigua ri out of place kuigua out of place ni akuigua ri out of place mwambiria kwaria uhoro wa migunda na biacara we arenda tu arenda tu tu maundu twa ndagika iyo mwarie muoe njohi uguo iguru kurora ina vitamin cigana akona vote vivi vote percentage vivi
ocoka igwa arora haria iguru cietagwo atia kiria ngikuhe thiini wa mwiri kaiguiga ino anga no energy no ndukiri kindu kingi urabatara he njohi tiga energy ino anga no energy tondu irio ici nginya nathoma narahota kumenya ni ndui ajui cietagwo ingredients iyo niyo entertainment iria arenda rira mwe metha-ini na rwimbo rwega na umwitirie rwimbo kuma he DJ na gakwira request yake nigetha akahota kurugama haria mbere ya kaina na uria ngũkũ ikurugwo akauga ni kama ile ingine ya last time nĩ tukio tũgĩkinyĩte hau nĩ tũgũkinya rĩu koguo love is a second hand emotion tushafika pale basi na rwo tikiri no ndugi, there is no turning back nasa koguo nawe okorwo wina tuiritu tu arume makoragwo na tuo ungihurirwo ni mwene kairitu kau ri the boyfriend mutirititu totoroke na yuasani atiritu ajira ndoni handu ramwandikire message anegere mitiri tondu ndiranegerire muno ni gucererwo cereirwo na ndananengera ni kukiuragia tariri yo ni direct line yakwa ndiri ingi jikeri ona riu jikeria thaa ici ndi ha tiriti mwana ucio torongera mwanakwe agetirito tondu riu ri maundu magithira hiwaya noguo niguo guikaire noguo niguo kuri ne thimu thaa ici gutiri ati horo wa gutwiganiria ati Southern Sudan na ndio ni uramenya urenda gucoka Uganda ni direct ndi na ngiri vote muhuko ni uroka kana urenda atia guka atia oya ngari oya tegithi uke na ihenya na ndia akira ni baru ndiraria ukorwo wi mukinyu aya kenjuke na conversation igathirira hau horo cio hagithira riu kuu ni kuo riu kuhana kuria gwikuo riu riu ucio ni amuhite akarikia na riu hau akiri wendo wendo akiri second hand emotion koguo riu uyu hau atiri wendo by the way hau ni kumenyana no tondu ukoragwo ngimenya matatu ino yaku mazima manie thiaga tauni ukaingira na that is enough true andu kena kumenyera akuite ona nega kuwa urucio wira waya akiri gukua wira ni gukua akuite we ni wagite gukua ti tondu akuite mundu ungi no ngiro kiuria akuite uira wamenya no ngira no kuingira hello ingira akohe na nafasi wa ingira ikara thi no ikara thi ukenete ati ndio kiuria ciuria nyingi akinya tauni uri hevia ni uri hevia umagare uthie ringi ukikaigwa ni agukuira gari no kamita waigwa ni ina inegene ri na tijoe kinanda ne ahura muturu ni naruta rukungu ndio tikane nayo na sawa very cheap na mundu areka maundu mothe etereire akendwo hindi imwe akorwo na mucii wake ucio nake ndangite mucii agituka na nyitithia kiona mucii ndangite experience yo